Gwakwo gwa barabara ĩno ya kuma Uplands Nyambarĩ gũthiĩ nginyagia Gĩthũngũri na Ruiru kũrugũrĩtio maita matatũ, rĩa mbere arĩ president wa kana Uhuru Kenyatta, ĩgĩcoka ĩkĩrugũrio nĩ mũnini wake hĩndĩ ĩyo ũrĩa rĩu nĩwe president kwa ihinda rĩrĩ William Ruto, na agĩcoka o rĩngĩ arĩ president kwĩranĩra ũrĩa waki wa barabara ĩno ũgũcokereria. Tondũ hĩndĩ ya deputy nĩ okire hana agĩtũ agĩũka na ĩkĩra ihiga rĩa kũinĩ harĩa atĩ barabara nĩ ĩkwanjĩrĩria gũthondekwo, na tũkĩmũ support mũno tondũ barabara nĩ ĩkoretwo nĩyo ĩkoretwo ĩnyitĩrĩire economy ya Nyambarĩ na nĩ tariganĩirwo nĩ ithuĩ. Kumana na mathĩna na kĩgirĩko kĩrĩa ahũthĩri a barabara ĩno makoretwo magĩtũngio, mabiacara maingĩ nĩ mahingĩtwo, aikari amwe magathama, na arĩa matigĩtwo no kĩrĩro makĩyũria makaririkanwo hĩndĩ ĩrĩkũ. Mwena wĩgiĩ kumĩria iria, mwena wĩgiĩ ona gũkua customer citũ iria ciumaga na gũkũ rĩu na gũkũ thĩinĩ icagi-inĩ. Thondekirwo ĩgĩkinya Gĩthũngũri, ĩgĩcoka ĩgĩkwama, na kuma hau rĩ ngari cia Gĩthũngũri nĩ ciorire. Kũrĩ na icigo imwe cia barabara ĩno rĩrĩa kwaura itangĩgereka, na rĩrĩa kwara gũgatigwo mĩtaro na marima mariku ũndũ ngari ĩtangĩhĩtũkĩra, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire mũingĩ kũhothania mbeca ciao nĩguo methondekere icigo ici cia barabara. Matetete nĩ kũriganĩra na hathara ya magetha mao gũthũka matakinyĩte ndũnyũ, na kuona barabara ĩno ĩrĩ kĩrathi-inĩ gĩa barabara iria ibatiĩ gwakwo nĩ rũhonge rwa waki wa barabara nyinyi kura, rĩu makĩhiũrĩria mũrigo ũyũ na gwetha njĩra ya kwamba gwĩteithia. Na arĩa othe megũkĩhĩtũkĩra haha no nginyagia marute wĩra, no korwo ndekũruta wĩra arĩhe anake aya mone kĩndũ gĩa kũrĩa. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkĩrĩte kĩgĩna gĩa kũrĩkia waki wa tabarĩra ĩno, mũingĩ ndũngĩhota gweterera na mathĩna marĩa marĩ kuo nginyagia mwene kandarathi akarĩhwo nĩguo acokererie wĩra-inĩ wake, na ũguo megũthiĩ na mbere na kĩgirĩko gĩkĩ nginyagia rĩrĩa barabara ĩno ĩgekĩrwo rami. Ĩkũbidi aya ũguo marathondeka haha bara ndĩmatigĩre kĩrĩa ndĩ nakĩo, na nĩ kĩndũ ingĩathiĩ kwendia nyone mbeca, no rĩu ngũmatigĩra tondũ nĩ megũtũthondekera bara o harĩa mekũhota. Mageria ma gũkinyĩra ambunge a icigo ici cierĩ Rari na Gĩthũngũri maringĩte ihiga, no ateithĩrĩria ao makĩũria na njĩra ya thimũ mũingĩ ũgĩe na ũkirĩrĩria kuona thirikari nĩ ĩgaĩte kĩgĩna gĩa gwaka barabara ĩno mahũthĩro-inĩ ma mbeca bajeti-inĩ ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũthomwo Aramithi. Tondũ nĩ twakĩonire thirikari nĩ ĩra allocate in the next budget financial year nĩ ĩra allocate 141 million iria tũtoĩ kana onacio nĩ ikũigana gũthondeka barabara ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩtiha, Gĩthĩga, Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.